Yesu ahonanagia meri momioru Ashoka koiga teti nini fafa we Kaino akorute from nothing Agotwe something to become someone Kore arume matunganaga na nditi cia muturire cikamambura ugatangathwo ni mathira muturire ni uyu gukarirwo makaugirwo uhoro na kwa ngomi makamukirwo no kuhetukira hinya wa ngai uria ukararagia na gukuma roho uria wathanaga ukirini na meciriaini ma andu njamba ikarahuka kuma kuu kuriku muno umuthi uyu thengia gukorwo araria na ithui ari thibitari mugathimurani njorua wa nyimbo cia mataro muthathaiya wa kondi cia ngitawoma muthuri wa mundu ithe wa ciana na murata wa ingi Mark kamande wa kioi ari na uira na uria ekuga guku thi noguo gwikagwo kuu iguru ati kurwara muno tigukua mundu ura waraga agathondeka ni ukua ri akwambirania ngoro tondu nii ni njitikitie kurwara na kuhona ni cia ngai gukua na gutura muoyo ni cia ngai tondu handu ukagira you are just a vessel we kindu uguo tu no maundu macio mothe makoragwo moko-ini ma ngai tondu nii ndanakirwara ngatangathwo nindakua ngathiti ikandika ngathiti ya standard makandika tiketiini magatangatha no akorwo ni muhuhu angeka atia onakorwo ndakiri ICU na ni ka accident uimagine probox ihorerete na mbathi agithirwo head on unjire ndereba mbathi na ikuri iguru nawe hahathi okoima kanua ke mata gatiagaga wakuga na kurwara muno Tigo kwa ni menyete, narwara muno, makiuga tene ngwete. Thibitari ni wa Guru Nanak Nairobi. Nikuo tucereire kamande wa kioi. Ni ihoya atuikirie akiuga hari kaundu angiuga. Kaundu acemanitie nako. Ni acaite ni ruo na akaumira ari muhotani. Uria murwaru riu ni amenye ni kuhonaguo. Utete mwihoko ni ataukwo tiwe mwico. Makiria mauguo uria ukinyite githiaini kia maundu ekwirwo na kuriukio ni kuriukanagio na ngai agatigwo ari ngai wakioi agitutwara thabari yake akuhurana na mirimu na ndwari uria yanjiriirie na haria tukinyite gitumi kiria giacungiriirie ucenjia wa thauti na mugambo wake no umuthi uyu we mwene aria mamui na aria ake kuna marauga ni ahotanite njitaguo Waithaka Kinyua acio moigire wakioi nie ni ngwite ngai moere tondu tikwenda kwao ni kwago menyo maumbe riri waku ngai moere matumire muraika ni kwago menyo maumbe riri waku ngai moere Matomere muraika Ngai mohere Matio yore amareka Nyeguga olea Jesu akiri ya kiuga Woi mohere Matio yore amareka Nyeguga olea Jesu akiri ya kiuga Mie Nijina adukuru wangu natukukua Todo 2017 Wali wa mwaja niko darwarire na tikorwara na thire handu tukiria nyama igithukira food poison kwoguo ikari kaundu o kanini ga kunyira dawa no hadathire thibitari ri na thire githeco cindano itariyo kwoguo yathire gitiriga indo ciakwa cia thiini ya higonaga naku ndaraikarire thibitari thikå ithano kuria keno thibitari o imwe ku Mwagio iria governor. Mwazima ya naona. Ndome ita kuri ya nyama kwa wake. Kogo. Ndiyama ya ni ngodu. Ni ndiri ya ngodu. Kogo. Ede ya liyo demo wa ruyo. Nyoki ya kiju ya kiduwa Nairobi Hospital. Nairobi West. Ndage thota kiru wako una. Mada kita alitamaya uka makajira ye. Nyuko se jio higo.
ona twathi mahi gocia kunie buthuri no ginyocetio na rire da gitari taroga miaka ndio ndi hulchia ini gimaroga mani atine dia jio ke higo gimaro ke kuiro domo ti kidu kimora ona kimora sendia na wara ngia muno ni ngukira nyiruke ndwe ri mahe ni ura he ona wa that's a jio ni kideka oko ni mulimo wa urari hobereri that's another story mako ni kidu yago ikiruri itokio mukuruta githire so Nagita ni ngari ari muhindi ni ngaragirie no riu ngimwira tiriri we utigana nani akije no nginya jethe higo kuri ndo itu ngimwira ndo itu gutire we higo atikora go higo cia kuheana cio ni ciao ugo riu we horo wa igutigana nani witeki wa kwa ndo warutire wira tondu ndathi dialysis higo cia kwa ni cio kirire tondu no githambio higo kiu giathigite thino wa higo nona na nikio ndarugamire ngira andu kurwara muno yoko na hideo the ukiona mundu mothe tongihota ndungihota mundu mothe makome magai tondu tru kwina utheri na ari wa ndari kinyage ndu ona twendete utheri atia no urithie athithie ni mweni uri gate ogwo ri tru thai siri twari na ari ndi thibitari ndai ukiro ni mweri kidogo Desi juga check up, nuka check up udah kita lihat jalan gome mana lagi. Dalam koordinat mai koro, na kaki dari bintang maguru. Lumayan masih makin dia kumar di mana tuh mah nyibe, no nari. Unik udah gue kudu vitalin, but di nonton kita udah gue heka, udah nanti kuizano umudi. Nanti jual gugu, atau dulu udah gue demo ya, no hole udah mau dua bar. Unik kira kini mau gitu umudi, hoi no nyi nemu. Di nanya, no nih dia dah usik kuat. Iba dia modu. Ogo, naira di luka ogo di kira karwa. Dari kira kaku kira karwa gua ya gi itu kara gi nao. Aga mai hope. Kamera ni hari adari, ona mati kuhiri dia kuota ya hari adari. Ogo na ona oika itu oika roma ai. Masih mau ogo dari ma ogo so kito dum dagi tari. Ni ogo daka ogo daka. Ma ogo ini ko ni ahona. Ogo mai teki ega i. Ate we I see you wa dira tondu niguo ki warwa gina na ndirosa na ndu na ndigure miraki wa makrora guo makoga ni ma uyu mo wa dira I see you brotherly akoro mu ku almost 80% tondu nda gitari ni eraga andu itu uyu ri 50 uyu ni 70 rate 70 uyu wa 70 ni muthiu Nukula dadi ire de kuo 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 dadi ICU de ura dadi ire dadi na komari nukula dadi ire de kuo dufani de dona ma odoma oko ne kuo kuo gai kuti kuega odo kuo ne kuo dukuo ru oko ne kuo kuake ma oko ne kuo agoma kuo di akinya oni reki banya mo mana banya mo tuwa ba masi tako dinosa mana ma dinosa ona kero kero kita kera mite komari ye oke hita ona kia rumah meza ngene gaku itihani ini ona riu riu ne die ka de mato kar de ke no ni kuri ori tondu ne akinyire handu in fact mutho ya dari ukire ri bitwaru ira na mundu muito ino no di imagine kan setan ni tondu ari muthuri mukuhi ona tuteru to mutho ebawe na gathuti ne agucagia akagucia donye kanyumba murango kamurango kehoka nini Kamera dikigira, kok dikigira nih, kok dikigira. Itu bisa di mana? Ya mau isol, kamu itu ada mau itu deh. Gua kata itu kiri, aku nggak tahu kiri deh. Dia kuriya mau itu. Gua kata dia kuriya mau itu, mau doa berapa orang nama Hasan. Aku nggak mau temenya masih. Nanda di sini temu no, gua dari tadi aja deh. Gak banyak nanda di sini temu bara, itu konyol nih temu, gak konyol tapi. So, gua sih dia, kok orang Kau dah di teri, jokir ari, aku kau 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 hano ni kuasa. No kau ni kau agama, kau di kakinya. Tuh dulu kau dulu. Ati orang orang probox, what happened? Atau ni accident, ni badi jokir mana orang ada? Iki apa tika nang? Lu kisi ada miuli dari, nai kau ni si dia yume para, ija hari. Kisah mana yang kau go? Cuma aja kira agari si aku, ah bere. Na ndio na iginyitu na guthia ti ona thithire iyo ndingiruta to ni honoketi maita maigana ona so sumere to kwa shini to muno igakinyira bodi ri nigetha nginyira uri
rĩu nĩ rongũthirwo nĩ bonnet nĩ dashboard kana steering no kuga atĩ ngari rĩa mondoka ya nginjĩra ndĩngĩnginyĩra nĩ rũcimo icio na tũrũ wa mũno na thigari ngakĩmera ndarĩ o mũthigari ndarĩ o kuo nĩ njũĩ watho no rĩu mangĩenda wega mathima mahinge nduka ĩrere gĩcimo icio mangĩhinga nduka ĩyo no ndute ciuma okorwo nduka ĩyo ĩrĩ oni ingĩruta ĩrĩa tũgathiĩ tũhinge majokerie mbeca cieno nĩ majokerie ciuma yao ĩyo nĩ ĩndeithagia na gũkũ nja kũringana wee na marĩa ũgereire na gũkũ nja andũ mangĩũrio mũrimũ mũnene mareciria mangiuga mũrimũ mũnene nĩ kĩ na ũga mũrimũ mũnene nĩ kĩ kũringana na andũ rĩ mũrimũ mũnene kũringana na andũ rĩu ngiuga mũndũ mũrimũ mũnene ona thaa ici andũ marauga kama mũndũ arware ũkingo handũ wa kansa ona nĩguo mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda kũrwara AD mũrimũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mũndũ my brother nĩ ũrĩa we ũngĩtĩkĩra wĩ mũrwaru ona ũngĩgĩa kahoma kanini wĩtĩkĩre biũ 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 nĩ ũkũraga na nĩ ũgũkua koguo mũrimũ ũrĩa mũnene biũ wa mũndũ nĩ gwĩtĩkĩra no ũngĩrega mũrimũ wothe nginya kansa ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩaku tondũ nĩ ũmbĩtwo nĩ Ngai na hihi nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũtakĩũĩ kana mũndũ ũngĩ haha kama ndahana ũguo no nyende rĩngĩ kũmũcaboti gũkorwo rĩngĩ mũrwaru mahinda kwa mahinda kwa affected atĩa karia yaku kana mũtũrĩre waku rita rĩrĩ ndirarĩ mũru ona gũtuĩka gũtikĩrĩ mũrimũ ũnini tondũ watuĩka no ingĩra wodi rĩ no ingĩra wodi tarĩ mũthenya ũcio ndokĩte pressure yarĩ igũrũ ngĩkĩo HDU high dependent unit ngona ararire macini-inĩ o rĩu ndĩmwega ona nĩ ngwenda kwĩra andũ ona cio tũinaga nao waikara ũgathiĩ gũcekwo handũ ha ũgathiĩ ũgwe stage ũgĩthiĩ kuga atĩ nyau kabuzi gakwa ũgwe stage andũ mauge nĩ kĩbaba kana nĩ kwakitika nyau ĩĩ nĩ kana nĩ ũrakitira gakuire ona rĩu nĩ komedi warehe andũ macio nĩ ndaci ũrĩ na nĩ komedi ũrehire no ona rĩu kũguo nĩ wega mũndũ agathiĩ gũcekwo mũndũ na thĩna wa gauti kana mũndũ na thĩna wa gũcekwo nĩ kĩndũ kĩa bata na kuma mandĩ nginya Friday rĩ tũkoo tũhĩa indo thiĩ ũcekere o hau na kwĩ mũndũ ũwĩ kamando wa kĩoi ta mũini ũcio warĩ mũnene kamando wa kĩoi na nĩ tuonete nyĩmbo cia rĩu cianyuire ciĩtagwo ngogoyo nĩ ta ciokire ciana ciakomera hanini nĩ mũgithi hihi nĩ mũreciria atĩa mũreciria gũcenjia style mũke mũgithi kana mũgĩkarwo ngogoyo kana gũgũ kũringana na ũrĩa kũhana thaa ici ngogoyo nĩyo ya igũrũ thaa ici ngogoyo ya igũrũ mũno tondũ ũngĩtuĩria in fact ona acio aini acio angĩ ĩna nyĩmbo ciake ithatũ acokaga kũina karanga japo acokaga kũina ndutura karimũ rwa kĩgiĩ rwa timona akaina rwa kamarũ mainaga o ngogoyo so ngogoyo nĩyo nĩyo ĩrarĩa nĩyo irima nĩyo irima nĩyo ĩrakua nyĩmbo no gũthiĩ na mbere na kwandĩka kana nyĩmbo nĩ ĩrĩtigaga kũruta nĩ bitungaga nyĩmbo ngaiga niĩ nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngima ya mũrara njoe ngita ndĩthengere studio njũke na rwĩmbo rwĩtagwo ngima ya mũrara o ũrĩa andũ mariuga rĩu ũguo njugire nĩguo nĩ ya mũrara ũrie na tuge rwĩmbo ngaiga atĩ karanga chapo no gwĩciria tuge thimũ kawa-inĩ ngaiga ũcio etia kĩna ũcio etia tia ngaci ũcio etia piripiri hoho ũcio etia ngakĩ ũcio etia kakarara kamenya nĩ kĩrĩa cabaci ngatukania ciothe ngothi ngoya ngita na nĩ njega atĩ ngĩna karanga chapo kũu nĩ ngũina mũno nĩ ngũina mũno na tarĩu ndĩrenda kũina rwĩmbo rwa bũrũri ũndũ naguo rĩu ũrĩa gũkĩhana andũ nĩ mekwenda kũhe ũhoro wa ma na no wĩ my brother reke ngwĩre mũigua wa gwĩtheca ndũrĩ ruo andũ matiũkire makĩnegena ũguo nĩo meĩkire ũguo ũguo kũrĩ nĩguo nĩo ma reke ngwĩre ũngĩhikia mũhiki na ndũĩ nĩekĩte karate na taekwondo coke mũthenya ũmwe ũkũnje tũkundi twaku ũmwĩre nang'ania rĩu nĩ tũkuonana wone akinya metha kagũrũ kũmwe kũngĩakinya ciringi ona ndũngĩ mwĩta mama no mwĩtire mũthuri thari tondũ rĩu nĩ gĩatere biũ koguo rĩu haha nĩ metĩkĩra nĩ thari ũrĩa kũrĩthiĩ rĩu gũthiĩ weterere na
na nyimbo cia politics go ciitwo cigutwara atio kiringithania na ira cia kucia kiundu kirahanika nyimbo cia politics ri ni tijuru toto na kuhe andu horo wa maure kuri ona roma dia kiruna muthenya omwe ona gutire makinege na ati maundu no gimagicenjia matigicenjia na mwaka omwe no ona that is one point secondly ona mundu akioya wathanire tariu okorwo ni taruto toriema aroire kuma kwi uhuru no nginya ngirambire guthoma atigiruki no ona ungitigira ungenegere mundu ngari yaku athie na uthika kuma nginya Juja ko akiura bara tonda mi uyu na ithikinyo no ndari mimenya wega ri ni akwika ati ru haha ri andu mathie kunegena muno toyane chance driver ambe amenye bara bara uri ngari yana akwa no wangura ri igikome uri njeru usigire ugu ni murangire hire nginya cia gas ambe kabia swi no kura ti maguta eni au tokoka muthuri thai ukana kuwe goro no jikana geri undu wono ruci no ina manari cokera tondu ona cirwa gp ni ria kiwa giginya ni mewatagira kia hinya giginya na fiu tondu ke nguire at the end of the game no ginya hari ona kotheri ogo true india maroka aya nini ya ya alika ya nini ndatira ma thaitha muno ta baba wao magire ku maintain to onie ko ina miaka 20 ngakodi osta ginya raisi na ndiende ina karibu no karahiti it is not a joke mirona mari na nyebo situ na magata makai no nya ku batara ende turi boto bageto tatu to toka to mari kana ona tu ndakadi kana nyo ndwade ko siwa kioi atikana ngachapu icho ni siwa kioi nono ya kufatara kona gake karado makamurikana na kamurikana rako kamade guku jani kuikaine no ringi ndo ya nini mari na rita riri matiwe kana makoro ringi matikuwe no akwa ni jwito ndana guthira ndi guturitie muno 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 guku flori ni kungirwo etha mundu rugita guitar wizard ya one of them ne ndu ari kutaya uhurire guitar ari tuwe makorogo top no ringi ndu matiwe no korogo the scene Gita ni huri ya doi, gita odo wakinya ni gospel ni huri ya nyabere ga huri ya mudo wetuwa ezedu ni huri ya decay, ni huri ya mudo, in fact ni kaya guri wibolo wa mwishiro wa John Disho they very young ni nda huri ya wibolo wa mwishiro wa Disho ala kwa hulu ni mudo wetuwa pita kegiya wibolo inago sarafina mwena wa kwa nyumbo lena ene keke gira yone gita hakuwa ni na mohuri na rwero na muisho na ini roge kogo ni hurire mudo gito wa mube ni hurire mudo gito disho wao hurira kegia hurira mudo gito demethio sia ginya wa muisho sia demethio ndira hura eke tuge aini agikuyu acio master macio ginya ginya agwithwa thwa sia timo nari ni ndahurire gito icio ginya thaa ici undu na nyimbo ciake oka twaiguithania ndi mahuragira ni to ginya undihe tondu ni mboro mwene ndeka ithano no ngithio ngagitonga na ndoko tugika nayo ndeka ithano turi story no thuitha bia ci ithano guteithie na ugateithie cio ngi ithu guthia undu ya ikio igagia wengi ni to uguo tu hero fundithetie kuhura ngita ehinde nao arutwo akwa ngita meho wa Jose Samido, Karisma, Jeki, Akioi Junior. Acio tuma gaita tuma kuini mako. Ginya o na uini ne. O tiga atiri uda isi. Nyo doa ku. Ya wanu mani kita hari. Mako ya kamuwele kena kau. Anau karama feba ta odunu maraki yuma. O. Dia kuri na magi karamega. But. Ni drama shokera na gamera. Budo agari ya mono. Ede nyibu siyake siyake siyake. Ya siyake fiyo. Atio na jeke. Hatu ugeji uri ya horo wa moro. Ito di shuri. Ni agunia sosu waka kuga. Nego ina wadoni wa dago, ubidio horo wa makiwi, nego ina susi koki, wana ya, nego ina susi ya rwengo. Nono wana liu, mudo, nanekio wana karo waneo kile akeja kuina nyibosi yake. Kuroa ena nyibosi yake. Wanya de makope uo, kutoku na nyibosi yake nyudu wa future. Ine kata riri, aka hivu ya kutugadhi ya koro tukona, ono wakio hii, nekaranga chapo, nekanyau, nekio hike, ni ona ru modo masio no korodo e kana gade gwa cia wakio igithuru ari
Taika taika roro jakamun diri ikia ikurang gue no ne aku sinda isu siwa daru lu kok diimete ri lu mati gak takut dikana tahu teru baru oke ikura ina wenda unjera no gotia kawakwa wena mai tu gue nyeri ne mora nyenda orari anathomi kairetu diranyita ikia ikurang gue ori aku sinda menanyi na ru namanya ru kompe Nama lagi, nama lagi ini nggak cari kamu deh, bang. Nah, tiga tega kau lagi, oh, saya nggak cari. Nah, gue sih lihat, dia tuh gue sih lihat. Dek ini udah kau ini nih. Gue kara, kamar roh ini nggak, saya dina, akak ina, wajiru, akak ina gau, damai dia, akak ina duku, main nih temari, wah, ini tuh mia. Gue nanya, ini dagang aja deh, ini wajiru, kara kamar roh ini, tadi kahiri, dia udah gue. Oi gini nakan nyau, tim musuh tadi nyau. Ogo nogi nyau musi, oh musi we nyau ogo le. Eo nai ini ribu aku. Odo gini nai ini aku ya kano. Na lili bana mak, niki gue kau gua gotiye tiap kuachiv. Ni dino ini kira gua di tiari. Ma ige tu gua gora aku. Nego naca, aini aigi ayam rok, aigi orang gua gotaka. Kono ngoro na tamagana matano mara na yatiri idu tatiri wakio ino no yo gole yako ira godigiti ogo diki odra ku ira dige ta ku higiria onao ona bodo ge odra dimu ki chagi kwao igi mahura ge adimu gara modo ogo mi tugita nye boka na besa oke tu di studio itu gere wala shortcut no yo ku ina tu utri ri tu ge higiria ira ke guire kono da higiri vie samidu na gireho kwenda higiririe jose gatutura dangireho nona na nie kwenda higiririo ni akigia dingireho nona ri uno nginya tufuga tele inio ona utuka hedo to inagari radio ya rimu u competition ya promotion ni ya ri uru eto da esta na kachero ena kanyamu na ni hedo ni ate uti wakama u mwe wakama u makali mushi no agutwa na kya gadi ya kina kacherio ino azire jerio ito akuneka mamya ru nonyo do agaire ugakiari na ndo tangathi makuve makaiwa hekira inde nikiega ona kugithia ra kurathiri ndo pura kunure ndo ne ogo le wathi kapiki ogo andu matiga ku ngoro nie jetago ka moko ndugithia hara Facebook u follow Thombe TV ndugithia YouTube u subscribe ndigetha keige darasa la naneka Ka tuwaletea twende shalom twende uni wito jameni umejaa uzalendo shalom si kitandani usibaki wewe kando amka wewe fulani tukatafute uondo usiketi wewe tu twende shalom twende watatoka wote pwani wakija hapa shuleni Hata kule Uarabuni, shalom kwao ni nyumbani. Ukienda Marekani, tajua tu namba wani. Usiketi wewe tu, twende shalom, twende. Shalom sasa inaguma, masomo na michezoni. Yajua dunia nzima, wakukataa ni nani. Ndio maana takutuma, utembee uoneni. Usiketi wewe tu, twende shalom, twende. Kuna wale wanasema. Karo yetu iko juu. Umesha chunguza vyema. Ama ni mdogo tu. Ndio ya shalom daima. Kwa wazazi ni nafuu. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Shule yetu ya shalom yapendeza tu. Hata Bimwangi mwalimu apendeza tu. Hata director Kihagi twampenda tu. Twampenda tu. Twampenda tu. Usiketi wewe tu. Twende shalom, twende. Tumemaliza. Yesu je kia mina ukeda hariga na kia dole ogeta the most successful in this busy world. Makoro kwa magulirio kumenya ate mwere niwe daga hidali ya goikiria. Nato kuhuruka. Kuhuruka hado hamata. Kuhuruki ya mwere hado tahaha. Usaga gila ugima mwega wa mesiria. Kobos creativity.
kumasaji ma moods, kweheria ma stress, na haha, neko matiria dogo muga kena, muga etorira. Lelia, wehulu keira hado taha, neguo ula activate your inner healing. Lelia, waigua sleeping on an idea for a better decision making. Lelia, uhoreire hale imwe siaisi. It's possible to create a small heaven where you call home. Wekinye Generation Furniture Mart mwena waru ringu nyeri. Kuligania na River Petrol Station uhulie kilage ukenia maitho. Quality ni ya iguru muno, uligithanetia na kodo kuge guothe. Naguo dhogora, ni wathe muno gotikida mudu oro wothe ni ara afford. Itemithe bayothe, na itadaidia weigua kumasia mwole mimunini na mwene nego kone tu. Na tuina motala tarawari pa mdogo mdogo. Anything wana hadu oro hothe, kana internet ini, kana supermarket ini, ginya kwa mwona taguwa nyoba, ukana abisa togo tulire. Nigi, nituhe naga motaro kule customers aitoro uguo tuhu. Na delivery count ini ya nyiri, tumihe naga free of charge. Kukugi ne kwa liria. Hura naba eno 0721174477 kana 0715837802. Wete kuwa ni chairman Agostino Gojiri, Generation Furniture Mart, where quality meets comfort. Na goku, ne kuwa kuhe mwere justice. Thiko isi, wana maruga magemete, wana magogo na adoma kiro magakima, magathikire irie makegetie thithi. Waigwa adoma kigana murio wagatu, oothe, malaria siya mutu mweru wagima wa kila siku. Mutu wa kila siku, ni wakabuni ya Felben Mirrors Limited, iria ere gumo muno liodo wa mutu wedete wa Heritage Maize Flour. Mutu wa kila siku, dosago na ganyeni, amuwa uruma, Oreina moko kiuga ilisio neduge. Familia yaku liria ekuria gima diriyaga mutugi. Iriyaga wa kila siku ogikiguro ogi waki. Nyedu waku we ogira gotweka distributor. Kana we we na iruga inene. Institutions tamadhukuru na thivitari. Toshere mwana wa alkarao. Tukutho odekele na dhogora wa wholesale. Odhie osmairete. Oharia ogekoro ori furorine wa Kenya. Wagora na wholesale. Tukago saira. Duge tage na transport. Aranelia na idhwe kugerera 0727-373-700. Felben Mirrors Limited. Kila siku. Nutrition for a happy family. Nikionya daro marauga. Nima menye tethiri. Ugigia wero na teri, ni huigua muru na iki agata itumuko. Ukaigua, timukopoli ni agia na hake. Mudu ni landlord, ni mune mijorua, lirilegi, ni investa mugima taroni ya hada miri ya waramano. Leu udheri ni mwoneku, wewe dago ikaraku ina the city, enejiji magitaruo wetanagio nao. We unogetio nego kobora, leu na umae waku ugeviewira. Onawe, wedaga kwa jeli ya project zige kwa kithi ya gotura besa hakuwe na musimu nene wa Kenya. Haha, neho. Egemeo Ardhi Limited ni okabu nire ukite kwe a Kenya hamwe na remeja wa flori mweoko ugoline na wedia wa miguda. Egemeo Ardhi Limited tutuyo doge tiga kwa kithi ya Kenya kukuna miguda ya liri. Miguda ya raithi na taito ni hau hau. No kirekia kuriha. Ukagaruriruo igatuika yaku. Egemeo Ardhi Limited ni malekete kuruguria wedia wa mugoda wao wa Juja Farm Ardhi ulia wakandite na Ardhi River mwena wa Juja County ni Kiambu. Migudeno no mitwigitwe bakia urimi kugerera ruiruru ni musii kana weigirire kiganda one dio na tondu wa maitho ti wa ruthiomi isi taito na guri no marekinya. Weke ohulie kamwe kana twiri wisiri odogi. Broti siya 40 by 80. Nisirigi ikiri magana mana. Mami nogo itada tunaidhano. Cash money. Natuna mutaratara wali pa mdogo mdogo. Egemeo Ardhi Limited. Totiedagia mugunda utari na taito. Na taito sito gotile gweterera. Niyo kiri hoguo. Okagaruliruo gugatuika kwa ku. Kwa uhoro makiria.
bookings, siuria kana mafataro magi, hura thi muisi 0703-974-257, 0722-226-531, 0720-851-996, kana otoserele ofisini sito mwena wa Githurai 44, Kajiwe Road, Wanyo Coffee Shop number 2, Egemeo Adhi Limited. Aldi ni dhahabu ya Mkenya na digi kusonora.